Thirikari ya Machakos augite nĩ ĩharĩirie kũnana mũrimũ wa homa ya COVID-19 kũngĩtuĩka kũrĩ na mũrwaru ũngĩhanyũkio thibitarĩ arĩ na ndariri cia homa ĩyo. Hamwe na makinya marĩa thirikari ya kaunti ya Machakos yoete nĩ gũthomithia obithaa 19 a ũgima wa mwĩrĩ nĩguo mahote gũthima arwaru, kũgũra indo na macini cia gũthima homa ya COVID-19 cia kũhũthĩrwo nĩ arigitani na arwaru. Thirikari ya Machakos no ĩhĩtũkĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 100 cia kũhũthĩka mĩhang'o-inĩ ya gũthomithia kana gũtangĩra mũrwaru ũngĩnyitĩkana na korona gĩcigo-inĩ kĩa Machakos. Oro hamwe na gũthiĩ na mbere na kũririkania mũingĩ kugacirithia utheru wa gĩkĩro kĩa iguru nĩguo kũrigĩrĩria gutherema kwa virus. Hĩndĩ ĩyo thirikari ya Machakos nĩ ĩraririkania ngari cia gũkua mũingĩ kũiga utheru oro hamwe na kuhuhira ngari icio dawa o thutha wa mathaa mana harĩ o muthenya. All businesses in Machakos County to remain open. Factories remain open. Biacara remain open. Construction sites remain open. But you need to put in place measures to protect your workers. Hĩndĩ ĩyo thirikari nene oro hamwe na obithaa a ũgima wa mwĩrĩ nĩ marathiĩ na mbere na kũririkania mũingĩ kũgacĩrithia utheru wa gĩkĩro kĩa iguru na gwĩthema kũrĩa kwĩna kĩrĩndĩ kĩnene kĩa andũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.